tukurugama na iguru nigetwa ambiri githomo tukiheo rwimbo rĩa gũtuongoria. Rwimbo namba 28 28 gwatiai matawa manyu. Gwatiai matawa manyu tondu nduma nĩ gũka, nduma nene kũndũ guothe, matawa nĩ magwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Andũ ngiri nyingĩ mũno maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio ciagũtooria thũ citũ, twathĩka no tũrathimwo, twaga kũgĩa na nganja. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ciugo ciake nĩ cia tawa na tũtikaĩtithio, ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Kwenda kũgwatia matawa ma ngoro citũ, Mwathani wĩ hakuhĩ gũka. Nĩ twagũtĩĩa Ngai ithe witũ tondũ twarĩ haha mũthenya wa kiumia. Nĩ ũtwĩkĩte wega Ngai ithe witũ na nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ, nĩ ũtũririkanĩte Mwathani na ũgatũhanda rĩngĩ. Na rĩu Baba mwega, tũkwenda kwĩrekereria harĩwe nĩgetha ihinda rĩrĩ Ngai ithe witũ tũgwatie matawa ma ngoro citũ matũre makanaga. Jehova mwega, service ĩno nĩ tũkwenda gũkuona ũgĩtũtungatĩra, ũkĩanjĩrĩria hamwe na ithuĩ na ũrĩrĩkanĩria hamwe na ithuĩ Ngai, nĩgetha tũkwambararie na tũkũgoce. Ngai ithe witũ, matũ maku matirĩ njika, mathathana maitũ nĩ ũkũmaigua. Gũtũcũthĩrĩria na ritho rĩaku rĩa tha Ngai, na nĩgetha ũtũhingĩrie mabataro maitũ. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ awa ngamwĩre atĩrĩ, nĩhĩtĩtie igũrũ na thĩ na ndiagĩrĩirwo gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ moimbũrage, na tũtikamaguĩkĩre kana tũmaithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno tuge mohoro maya haha marĩ haha na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreri, nĩgetha maũndũ maitũ makinya gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno,
kwĩtia twĩtĩtie njĩra yaku tũgatura ta mbũri ciũrĩte tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio nĩtwĩtie maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩtwĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ na itarwarĩte no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre thaithia marĩku Ngai kĩrĩa mekumbũra mehia mao arĩa maconoretwo cokie kũrĩ we o tũraria ũhoro wa Jesũ Kristo Mwathani witũ na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake ĩtĩkĩra ũtũma thutha ũyũ tũrĩa tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩa mũrĩgocagwo amen. Wothe ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kwĩna wenda atiga waganu wake atũre muoyo na ningĩ waheire ndungata ciake hinya na watha nĩgetha imenyithie ciira andũ arĩa ake maherete nama makirwo mehia mao no okirage na akĩaria mehia marĩa othe maherete nama na arĩa metĩkagĩrwo wake mũtheru matarĩ mathangania nĩ ũndũ ũcio nĩtũkĩmũthaithia atũme twehere nama na atũhe roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie na ningĩ atũme mĩthia itũ ĩtuĩke mĩagĩ na mĩtheru nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtathiraga nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtue mũthĩ cia ũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa tũharĩa matwĩhagia ndũgatũhe magerio-inĩ no ũtũroke ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Mwathani tumũra iromo citũ na tuono twĩtwo kũgocwo gwaku Ngai hiũha gũtũhonokia Mwathani wa gũtũteithia ithe witũ arogocwo na mũriũ na roho mũtheru ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũkahingo ciothe tene na tene gocai Mwathani. Venai Jubilate song thaburi ya 100 kwaya mũtũtongorie anĩrĩrai Jehova anĩrĩra Jehova inyuĩ mabũrũri mothe tungatĩrai Jehova mũkenete thiĩi mbere yake mũkĩinaga tonyai atĩ Jehova maeke Mwathani agocwo ona Rufus ndaramenya harĩa ĩrĩ Jubilate Deo tũine thaburi ya 90 nĩwe gũka wega ũkani tũinĩre Jehova tũkenete ũkani tũinĩre Jehova tũkenete twanĩrĩre ihiga rĩa gũtũhonokia nĩtũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũhathe tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe cianda ciothe imoko-inĩ make onaguo hinya wa irĩma nĩ wake iria rĩnene nĩ rĩake na nĩwe warĩũmbire moko make nĩmo mombire thĩ ĩno ũkani tũmũhoe tũmũinamĩrĩre na tũturĩrie ndu Jehova mũtũmbi nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake na tũrĩ mbũri cia guoko gwake ũmũthĩ mũkĩigua mũgambo wake tigai kũmia ngoro cianyu o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba ona kũu Masa werũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangeririe ningĩ makĩnduĩria na makĩona wĩra wakwa ngĩigua ũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 ngĩkiuga
aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩhĩta ndakarĩte ngiuga matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũgũikara thĩ tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma kĩambĩrĩria 50. Kĩambĩrĩria 50 namba cia kĩanda nĩ 64 nako kamũhari ga thĩiniĩ nĩ ka 15. Kĩambĩrĩria 50 kamuhari ga thĩiniĩ ga 15. Nao ariũ a ithe na Jusufu mona atĩ ithe wao egũkua makĩrana atĩrĩ, hihi rĩu Jusufu nĩ egũitĩka gũtũthũra erĩhĩrie ũru wothe ũrĩa twamwĩkire. Magĩkĩrekeria Jusufu mũndũ amũhe ũhoro makĩmwĩra ũũ, thoguo atanakua nĩ athanire akiuga atĩrĩ, ĩrai Jusufu ũũ, ndagũthaitha ũkirĩre ariũ a thoguo ihĩtia rĩao ona rĩhia rĩao, nĩ ũndũ ti itherũ nĩ magwĩkire ũru. Tondũ ũcio rĩu twagũthaitha ũtũkirĩre ithuĩ ndungata cia Ngai wa thoguo ihĩtia rĩu ritũ. Nake Jusufu agĩgĩitĩka kũrĩra marĩ nake. Ariũ a ithe magĩgĩcoka magĩthiĩ makĩĩgũithia thĩ mbere yake makiuga ũũ, atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ndungata ciaku. Nake Jusufu akĩmera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, nĩ ũndũ rĩ kaĩ arĩ niĩ ndĩ ithenya rĩa Ngai? Inyuĩ-rĩ mwacirĩire kũnjĩka ũru, no rĩrĩ Ngai acirĩire ũndũ mwega woneke, nĩgetha gũtuĩke o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ, nĩguo andũ aingĩ mahonokio matũũre muoyo. Tondũ ũcio menyai mwĩtigĩre, nĩ niĩ ndĩrĩmũheaga irio cia kũrĩa inyuĩ ene ona ciana cianyu. Agĩkĩmahoreria akĩmarĩria ndeto njega. Jusufu agĩgĩtũũra Misiri we mwene ona andũ a nyũmba ya ithe, nayo mĩaka ĩrĩa Jusufu atũũrire muoyo yarĩ 110. Nake Jusufu nĩonire ciana cia Efiraimu cia rũciaro rwa gatatũ, nake Jusufu nĩonire ciana cia Efiraimu cia rũciaro rwa gatatũ, onacio ciana cia Makiru mũrũ wa Manase ciarerirwo ndu-inĩ ciake. Ningĩ Jusufu agĩkĩra ariũ a ithe atĩrĩ, ngirie gũkua, no rĩrĩ ti itherũ Ngai nĩagoka kũmũrora na nĩakamũruta bũrũri ũyũ amũhire bũrũri ũrĩa erĩire Ibrahimu na Isaka na Jakubu na mwĩhĩtwa. Jusufu agĩgĩtũma ciana cia
ciĩhĩte agĩciĩra ũũ atĩrĩrĩ, ti-itherũ Ngai nĩagoka kũmũrora, na inyuĩ-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ mũgakua mahĩndĩ makwa mũmarute gũkũ. Jusufu agĩgĩkua aninĩte mĩaka 110, nao magĩgĩthondeka mwĩrĩ wake na mũthaiga na wa kũũgiria ũbuthe, agĩgĩkĩrwo ithandũkũ rĩa gũthikwo narĩo o kũu Misiri. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ngatho kũrĩ Ngai. Rekei tũrũgame ithuothe tũheo rwĩmbo nĩgetha twĩharĩrĩrie kũigua ithomo rĩa kerĩ. Rwĩmbo namba 175 175. Thakame ya Mwathani nĩyo ya goro mũno, ya gũtheragia mehia ma ũrĩa wĩrirĩte. Thakame nĩngũmĩenda na nĩyo yangũrire, na ĩgĩtheria mũno nyume mehia-inĩ mothe. Thĩinĩ wa thakame ĩyo hena muoyo wa tene, mũndũ ũrĩa ũkũmĩhoka hena muoyo ũcio kũna. Thakame nĩngũmĩenda na nĩyo yangũrire, na ĩgĩtheria mũno nyume mehia-inĩ mothe. Jesũ mũrũ wa Ngai nĩwe watũkwĩrĩire, na agĩita thakame ya gũtheragia mehia. Thakame nĩngũmĩenda na nĩyo yangũrire, na ĩgĩtheria mũno nyume mehia-inĩ mothe. Jesũ akua nĩariũkire na agĩthia tigiri oiga, rĩgatũma mũteithia nĩwe Roho Mũtheru. Thakame nĩngũmĩenda na nĩyo yangũrire, na ĩgĩtheria mũno nyume mehia-inĩ mothe. Kĩĩranĩro kĩa Ngai nĩkĩo Roho Mũtheru, ũrĩa wombire thĩ na gũtongoria hatheru. Thakame nĩngũmĩenda na nĩyo yangũrire, na ĩgĩtheria mũno nyume mehia-inĩ mothe. Kanitha mũrĩega. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona Atũmwo 2. Atũmwo 2 twanjia hau kamwari ka mbere. Namba cia kuona na ihenya nĩ 12:35. Rekei tũthome. Na mũthenya wa Pentegorito wakinya-rĩ, acio othe magĩkorwo marĩ o handũ hamwe, na hĩndĩ o ĩyo hagĩũka mũgambo umĩte igũrũ ta wa rũhuho rũnene rũkĩhurutana, ũkĩiyũra nyũmba yothe ĩrĩa maikaire thĩ, na makiumĩrĩrwo nĩ nĩmĩ ciatariĩ ta nĩnĩmbĩ cia mwaki igayũkanĩte, nacio igĩgĩikara igũrũ rĩa mũndũ o mũndũ, nao othe makĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru, magĩtĩka gũthioma thiomi ingĩ o ta ũrĩa Roho Mũtheru amahotithirie kwaria. Na hĩndĩ ĩyo Jerusalemu nĩ gwaikarĩte Ayahudi aigua Ngai moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ. Na rĩrĩa mũgambo ũcio waiguirwo-rĩ, andũ a kĩrĩndĩ magĩcokanĩrĩra, makĩhĩahĩaga
tondũ o mũndũ nĩ amaiguaga makĩaria na mwarĩrie wako kĩũmbe. Na othe makĩmaka makĩgegeara makĩrana atĩrĩ, ithe aya othe mararia ti a Galili? Nao makĩaria rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma tũmaigue makĩaria na mĩarĩrie itũ? O mũndũ aria rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma o mũndũ na mwarĩrie wake, na kũrĩa aciarirwo, Aparithi na Amedi na Aremiti na mwarĩrie wake o kũrĩa aciarirwo, Aparithi na Amedi na Aremiti, ona arĩa matũũraga Mesopotamia na Judea na Kapadokia na Ponto na Asia na Ferugia na Pamurufia na Misiri na Dwere na Rubia iria irĩ gũkuhĩ na Kurene, na ageni moimĩte Roma, arĩa Ayahudi ona arĩa megarũrĩte magatuĩka Ayahudi, ona Kirete na Aarabu, ithuothe rĩ, tũkũigua andũ aya makĩaria na mĩarĩrie itũ maũndũ marĩa manene mekĩtwo nĩ Ngai. Na othe makĩmaka makĩrigwo nĩ ũhoro ũcio, magĩkĩũrania ũũ nĩ atĩa. No rĩrĩ, andũ amwe angĩ makĩmathekerera makiuga, aya nĩ kũũrwo morĩtwo nĩ ndibei ya mũhianano. Nowe Petero rĩ, arũgamĩte hamwe na arĩa 11 akĩanĩrĩra akĩmera atĩrĩ, andũ aya a Judea, ona inyuĩ inyuothe mũtũũraga Jerusalemu, ũhoro ũyũ nĩ ũmenywo nĩ inyuĩ, na mũthikĩrĩrie ciugo ici ciakwa. Nĩ ũndũ rĩ, andũ aya ti kũũrwo morĩtwo ta ũguo mũkwĩgerereria, amu rĩu no tha 3 cia mũthenya. No rĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩguo wa ũrĩa waririo nĩ mũnabii Joeli ũyũ. Ngai ekuga atĩrĩ, rĩrĩa matukũ na marigĩrĩrio magakinya, nĩngaitĩrĩria andũ othe roho wakwa, nao ariũ anyu na arĩa anyu nĩ makarathaga mohoro, nao anake anyu monage cioneki, nao athuri anyu marotage iroto. Na ti-itherũ matukũ-inĩ macio nĩngaitĩrĩria ndungata ciakwa cia arũme ona cia airĩtu roho wakwa, nao marathage mohoro. Na nĩngonania morirũ igũrũ matu-inĩ ona ciama gũkũ thĩ, namo nĩ magũitithia thakame na ma mwaki ona mathatũ wa ndogo. Riũa nĩ rĩkagarũrwo rĩgĩe nduma, naguo mweri ũtuĩke ta thakame, mbere ya mũthenya ũrĩa ũtuanĩirwo nĩ Mwathani ũtanakinya, o mũthenya ũrĩa mũnene na ũrĩ ngumo. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ o mũndũ ũrĩa ũgakaĩra rĩĩtwa rĩa Mwathani nĩ akahonokio. Andũ aya a Isiraeli, iguai ndeto ici. Jesu wa Nazarethi, mũndũ ũrĩa wonanirio nĩ Ngai kũrĩ inyuĩ na ciĩko cia hinya na morirũ, ona ciama iria Ngai aringire nĩ ũndũ wake gatagatĩ-inĩ kanyu, o ta ũrĩa inyuĩ ene mũĩ. Ũcio rĩ, arĩkia kũneanwo o ta ũrĩa Ngai atuĩte, o ta ũrĩa amenyete o mbere, nĩwe mwamwambithirie mũtĩ igũrũ, mũkĩmũragithia na moko ma andũ atũrĩku. Nake nĩwe Ngai ariũkirie akĩmuohora atigane na ruo rwa gĩkuũ, nĩgũkorwo gũtingĩahotekire atĩ atũre anyitĩtwo nĩ kĩo. No gũkorwo Daudi ekuga atĩrĩ ũhoro wake, nĩ ndonaga Mwathani e mbere yakwa hingo ciothe, nĩ ũndũ arĩ guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo, nĩgetha ndikae kwĩnyenyeka. Nĩkĩo ngoro yakwa yacanjamũkire, naruo rũrĩmĩ rwakwa rũgĩkena. Ningĩ mwĩrĩ wakwa naguo no ũtũũre ũmwĩrĩgĩrĩire, tondũ ndũkarekereria roho wakwa ũrĩre kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩra ũrĩa waku mũtheru akĩonane na kuora. No nĩ ũmenyithĩtie njĩra o iria cia muoyo, nĩ ũkahũnia gĩkeno nĩ kuona ũthiũ waku. Ariũ awa, ndahota kũmwĩra ũhoro wa mũtigaire Daudi o nyũmĩrĩirie, atĩ nĩ gũkua akuire na agĩthikwo, nayo mbĩrĩra yake ĩrĩ gũkũ gwitũ ona ũmũthĩ. Ũcio rĩ, tondũ akĩrĩ mũnabii agakĩmenya atĩ Ngai
nĩamũrĩkirie na mwĩhĩtwa atĩ ndagatua ũmwe umĩte mũthimo-inĩ wake wa gũikarĩria gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki-rĩ. Tondũ wa ũguo amenyete ũhoro ũcio o mbere-rĩ, akĩaria ũhoro wa kũriũka gwa Kristo, atĩ ndaigana kũrekererio orĩre kwa ngoma, ona mwĩrĩ wake ndũigana kuora. Jesu ora ũcio-rĩ, Ngai nĩamũriũkirie, na ithuothe tũrĩ aira a ũhoro ũcio. Tondũ wa ũguo, kuona atĩ nĩatũgĩrĩtio aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, akahingĩrio nĩ Ithe witũ kĩĩranĩro kĩa Roho Mũtheru, nĩkĩo aitũrũraga ũhoro ũyũ mũkuona na mũkaigua. Amu Daudi ndaigana kwambata igũrũ, no we mwene ekuga ũũ: Mwathani nĩerire Mwathani wakwa atĩrĩ, ikara thĩ guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo. Mũira wa ngatũma thũ ciaku ituĩke gaturwa ka makinya maku. Tondũ wa ũguo andũ othe a Isiraeli nĩmakĩmenye oki atĩ Jesu oro ũcio inyuĩ mwambithirie mũtĩ igũrũ nĩwe Ngai ũtuĩte Mwathani ona Kristo. Na rĩrĩa moigire ũhoro ũcio-rĩ, magĩthecwo ngoro-inĩ, magĩkĩũria Petero na atũmwo arĩa angĩ atĩrĩ, ariũ awa, tũgũgĩka atĩa? Nake Petero akĩmeera atĩrĩ, mwĩrirei, mũcoke mũbatithio o mũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩguo muoherwo mehia manyu, na nĩmũkũheo kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Nĩgũkorwo nĩ inyuĩ na ciana cianyu mwĩrĩirwo kĩĩranĩro kĩu, ona arĩa othe marĩ kũraya, gwata arĩa othe Mwathani Ngai witũ ageta moke harĩ we. Agĩkĩheana ũira wa ciugo ingĩ nyingĩ, akĩmahatagĩrĩria na akĩmeraga atĩrĩ, wĩhonokiei kũrĩ rũciaro rũrũ ruogomu. Hĩndĩ ĩyo arĩa metĩkĩtie ũhoro wake makĩbatithio, na mũthenya ũcio hakĩongerereka andũ ta 3,000. Nao magĩikara magwatĩirie ũrutani ũrĩa wa atũmwo, megwatanĩro nao ũhoro-inĩ wa kwenyũra mũgate ona wa kũhoya. Andũ othe magĩkĩnyitwo nĩ guoya na morirũ maingĩ, magĩkwo nĩ atũmwo, ona ciama nyingĩ ikĩringwo nĩo. No arĩa othe metĩkĩtie nĩmaikaranagia hamwe na makagwatanagĩra indo ciao ciothe, magakĩendia ithaka ciao ona indo ciao, magakĩgayanaga o mũndũ o ta ũrĩa mabata make matariĩ. Na mũthenya o mũthenya matindaga hekarũ-inĩ marĩ na ngoro oro ĩmwe, makenyũranaga mũgate marĩ kwao mũciĩ, na makarĩaga irio ciao makenete na mena ngoro theru, makĩgatha Ngai na marĩ na ngumo njega kũrĩ andũ othe. Nake Mwathani nĩamonagĩrĩria thiritũ-inĩ ya o mũthenya arĩa mahonoketio. Rĩu nĩrĩo ithomo ritũ. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Tũrũgame ithuothe tũnyitanĩre na Akristiano athĩ yothe, na nĩgetha tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka kuuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikare guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aroikara na ngoro yaku. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia ũtũigana, na ũtuoere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ.
nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, Na ũtũhe honokio waku. Mwathani rathima athani aitũ, Tũthikane ũndũ wa tha ciaku iria tũgũkũhoya. umbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku. Rathima aramati aku. Mwathani tũhe thayũ matukũ maitũ. Nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũthaithia na tiga we Ngai. Thaithĩria ngoro citũ. Na ũkarute Roho waku mũtheru thĩinĩ witũ. Ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Pentecost. Ngai we o ta hĩndĩ ĩyo wamenyithirie ngoro cia andũ aku arĩa makwĩhokete na ũndũ wa kũmatũmĩra ũtheri wa Roho waku mũtheru, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ ona ithuĩ ona ũndũ wa Roho ro ũcio tũmenyage ũrĩa kwagĩrĩire twĩkage maũndũ-inĩ mothe, ona atĩ tũkenage hingo ciothe nĩ ũndũ wa kũhorerio nĩwe, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire ma Jesu Kristo mũhonokia witũ, ũrĩa ũtũũraga na ũthamakaga hamwe nawe na ũndũ wa oro ũmwe na Roho ũcio no Ngai ũmwe mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Thiĩ na mbere na kũhoya, tũhoe Ngai nĩgetha atũhe thayũ wake. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, na we tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũhoe nĩgetha Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũgitĩrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana ũtũkinyie ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Nĩ wega, tũthiĩte wega, Mwathani agocwo. Haleluya. Amen. Nĩ ihinda rĩrĩ twĩkĩre hinya, tũrũgame nakĩo gĩkundi kĩrĩa gĩgũtũtongoria gũthiĩ mbere ya Ngai, tũkĩmũthathaiya tũkĩmũgocaga. Gĩũke haha mbere, wĩkĩre hinya, rũgama. Nĩ ihinda rĩa kwambararia rũgama kahinda kanini ũguo korwo nĩ ũkũhota, wĩkĩrĩte hinya. Karibuni sana. Wagĩrĩire Ngai wa ngai ciothe, wagĩrĩire Baba, wagĩrĩire
tukurugama na iguru tuine rwimbo namba 225 225 maria meru maria makuru 177 guturagoshaga mwathani wakwa rwimbo ruru rwathira nyina wa ng'ang'a Walan ni uguka nigetha ucokie ngatho 225 177 guturagoshaga mwathani wakwa kwaya 225 guturagoshaga mwathani wakwa goshaga mwathani wakwa ciĩranĩro ciake nĩacihingagia we nĩwe wa kũgocerwo igũrũ ciĩranĩro ciake nĩciacicia ma nĩgũtũũra ndũire njetereire ciĩranĩro ciake Cokia rwimbo rũu mũira akinyĩte egũkorwo kahora gũtũragoshaga mwathani wakwa ciĩranĩro ciake nĩacihingagia we nĩwe wa kũgocagwo igũrũ ciĩranĩro ciake nĩ cia ma Rufus na service ego ya gũcokia ngatho thutha wa andũ a Rufus. Amen. Ngai witũ akumio. Amen. Niĩ njĩtagwo Hana wa Ngarĩ wa Arani
na nĩ honoketio nĩ Mwathani kuma rĩrĩa tũriganĩte na inyuĩ, nĩ atũrĩte arĩ gĩkeno harĩ niĩ, nĩ ũndũ nĩ ndeithagio nĩ maandĩko makoragwo Akolosai 3 maigaga angĩkorwo nĩ ndakuanĩire na mũrũ wa mũndũ nũmbũyagie maũndũ marĩa me kũrĩa matu-inĩ, nĩ tondũ mũthenya wa kũguũranĩrio ndatũũra njikarĩte ũrĩa ekwenda. Kiugo kĩranjĩra ona niĩ nĩ ngaguũranĩrio ndĩ na riri. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndũrĩtio nĩ Jesũ na akanjiga na kĩĩrĩgĩrĩro kĩu gĩake. Na rĩu njũkĩte thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ ũndũ tũtiĩrĩganĩte na inyuĩ. Mwathani arogocwo. Ti gũthiĩ thiĩte kũnene, no nĩ ngomora hoete rũtha, no nĩ mũhote thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ nĩ nyonete ciama nene cia Ngai, nditiĩrĩa ngerete nĩ ngerete irĩma na mĩikũrũko, na ngona kĩama, na ngamenya wega atĩ ona rĩrĩa Musa marĩ kuo hatiarĩ gĩkeno, mathiaga makambata na magaikũrũka. Ngai agocwo. Na rĩu ngenete nĩ kũhotana, nĩkĩo njũkĩte gũkũ kwĩra Ngai nĩ wega. Na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, andũ a Ndenderu, Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũtũrie na wendo ũcio, nĩ tondũ mahoya marĩa mũhoete kana arĩa mokĩte gwakwa ona arĩa matokĩte, nĩ nyonete ciama cia Ngai. Nĩ hinya wanyu ũtũmĩte ndũgame na njuge na mũtungatĩri ũyũ witũ. Mwathani arogocwo. Ngai akũrathime mũno nĩ kũnyitĩrĩra ũguo ũnyitĩrĩire, na nĩ ngeneire Ngai mwĩna andũ aku a Kĩmere. Ngai witũ amũtũrie na wendo ũcio. Ndirĩ ũndũ ũngĩ nguga no njugire Ngai amũrathime, na njũkĩte kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ tondũ kũrũgama ũguo to mũhaka. Gĩkĩ nĩ kĩama kiumĩte matu-inĩ ngareherwo. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo ndũgamĩte na magũrũ. Thengiũ rũrai na gũkũ mbere. First ndũrĩ na service ĩngĩ ngatho ciĩ thutha wa ndwari. Andũ a Ngai, ũmũthĩ nĩtũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Hana wa Ngarĩ ũyũ wĩ mbere itũ, ũrĩa mũĩ wega akoretwo e mũrwaru handũ ha kahinda kanene na kuma rĩrĩa arwarire, na rĩu thutha wa Mwathani kũmũhonia nĩokĩte mbere ya Ngai ona kanitha wake nĩgetha acokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũmũiguĩra tha, tondũ Ngai mwene hinya wothe nĩetĩkĩrĩte gũtũma ũhone nĩ ũndũ wa tha ciake, na ningĩ agakũhonokia kũrĩ gĩkuũ kĩa mwĩrĩ ũyũ ũtatũraga mũno. Nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wake. Nĩtũkũria wa Kĩmere atũthomere thaburi, twagĩrĩirwo gũthoma ithuothe, no wa Kĩmere tũthomere thaburi ya 103. Andũ othe marũgamĩte tafadhali. Ndiĩ no mwĩrire mũikare thĩ. Thaburi ya 103. Ngoro yakwa gatha Jehova, gwata kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa, nĩ kĩgathe rĩĩtwa rĩake rĩamũre. Ngoro yakwa kĩgathe Jehova, na ndũkanariganĩrwo nĩ wega ona ũmwe marĩa agwĩkaga, arĩ we ũkuohagĩra waganu waku wothe. Ndwari ciothe onacio nowe mũkũhonia, o we mũkũũri muoyo waku harĩ irima rĩa gĩkuũ, na nowe mũgwĩki maũndũ ma ũtugi na matha maingĩ. Ta arĩ thũmbĩ aragwĩkĩra ya ũnene. Ningĩ nowe ũrĩa ũhũnagia kanua gaku, hũnia wega waku, hũnia wega wĩ thĩ waku, agakĩa na kaha ta wa nderi. Jehova rĩ, niwe mwĩki ciĩko cia ũthingu, arĩ othe agũmĩre, agagĩtua matuĩro ma kĩhoto nĩ ũndũ wao. Mĩthiĩre ĩyo yake nĩ amenyithirie Musa, mĩkĩre yake nĩ ciana cia Isiraeli akĩonirie. Jehova nĩ wa matha maingĩ na nĩ muuma andũ mũno, ndahiũhaga kũrakara na ena ũtugi mũingĩ, ndangĩikara o acirithagia hĩndĩ ciothe, na ndangĩtũũra arakarĩte nginya tene na tene. Ndatwĩkĩte ta ũrĩa mahĩtia maitũ magĩrĩirwo, kana agatũcokeria kũringana na ũrĩa waganu witũ ũigana. Nĩ amu rĩ, o ũguo matũ maitũ matu-inĩ kũhaicĩte o igũrũ rĩa thĩ, na toguo ũtugi wake ũneneheire arĩa amwĩtigĩri. Ona ta ũrĩa irathĩro kũraihanĩrĩirie na ithũĩro, no taguo
atuthengereirie mehia maitũ matũraihĩrĩirie, o ũrĩa mũthuri aiguagĩra ciana ciake tha, noguo Jehova aiguagĩra arĩa mamwĩtigĩrĩte, nĩ gũkorwo nĩ oĩ ũmbe ũrĩa tuombirwo, nĩ aririkanaga atĩ ithuĩ tũrĩ o rũkũngũ. Mũndũ-rĩ, matukũ make mahana o ta ria, ta kĩro gĩa gĩthaka, noguo atumũkaga. Amu kĩhũragwo nĩ rũhuho gĩgaitĩka, na hau kiuma gĩtingĩgacoka kuonwo. No rĩrĩ, ũtugi wa Jehova ũtũraga harĩ arĩa amwĩtigĩri kuma o tene ona nginya tene. Naguo ũthingu wake ũkinyagĩrĩra ciana cia ciana ciao, arĩa marũmagia kĩrĩkanĩro gĩake, makaririkanaga mataro make na magakĩmekaga. Jehova ahandĩte gĩtĩ gĩake kĩa ũnene kũrĩa igũrũ, ũthamaki wake wathaga maũndũ mothe. Kĩgathei Jehova inyuĩ araika ake, inyuĩ njamba cia hinya, inyuĩ mwĩkaga o ũrĩa oigĩte, mũgagĩthikagĩrĩria mũgambo ũrĩa ekuga. Gathai Jehova inyuĩ mbũtũ ciake ciothe cia ita, o inyuĩ atungati ake mwĩkaga o ũrĩa endaga. Gathai Jehova inyuĩ mawĩra make mothe, kũndũ guothe wathani-inĩ wake, o kũrĩa warũma. We ngoro yakwa kĩgathe Jehova. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa ũtariĩ rĩu, na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Mwathani tũiguĩre tha, tũikare tũhoe, maturie, ndũkũhota ũrũgame. Tũhoe na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we, nĩ wĩkwo gũkũ thĩ, o ta wĩkwo kũu igũrũ. Ũtue mũthĩ cia ũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, matwĩhagia, ndũgatwe magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani, honokia ndungata ĩno yaku ĩkwĩhokete, iria ikwĩhokete. Ũtuĩke kĩhingo kĩa hinya, wigitagĩrwo nĩwe kũrĩ ũthũ wa thũ ciao. Mwathani, thikĩrĩria kũhoya gwitũ, na kũgũkaya gwitũ gũkinye kũrĩ we. Kei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, nĩtũgũthaitha nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte kũhonia ndungata ĩno yaku Hana, kuma Mwathani hĩndĩ ĩrĩa yagĩire na ũgwati wa kũgũrũ gwake. Ona ningĩ Mwathani, thutha mũrimũ ũrĩa ũngĩ ũracokete ũramũnyita, Ngai ithe witũ wa igũrũ, ĩtĩkĩra gũtũma twagũthaitha itũirwo nĩ tha, atĩ nĩ ũndũ wa ũteithio waku nĩwe ũrĩa ũkuuma na hinya waku wa mwĩrĩ, na ũmũhe wega waku, nĩgetha ikarage akwendete makĩria, na agĩkũgocaga mũno gũkĩra ũrĩa Mwathani anakũgoca. Na Mwathani ũmũgitagĩre mĩthiĩre-inĩ yake erekeire, na matukũ marĩa make mothe egũikara, aikare matukũ mothe muoyo-inĩ waku, na ningĩ aiyũrwo nĩ ũnene waku ũrĩa ũtathiraga, muoyo-inĩ ũrĩa ũgoka, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mwathani, we mũhonia wa mĩrimũ yothe, na ũmenyaga ũrĩa arwaru mabatarĩtio nĩ arigiti, ĩtĩkĩra kũrathima na ũhe ũũgĩ arĩa othe wĩtĩte marute wĩra waku wa kũrigita mĩĩrĩ na meciria ma acio arwaru, nĩguo marutage wĩra ũcio wao makwĩhokete, we makĩmenyaga atĩ ũmetĩte matuĩke ndungata ciaku, nĩguo we ũtũũraga na ũthamakaga hingo ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mwathani, twakũhoya twĩnyihĩtie, ũnyamarũre na ũteithie arĩa othe muoyo-inĩ ũyũ ũtatũragwo mũno, marĩ na mathĩna na kĩeha, na arĩa mabataire, ona arĩa arwaru. Tũkĩmaririkana endwa aitũ arĩa me thibitarĩ, metanĩtio na kanitha ũyũ, ona arĩa angĩ matetanĩtio kanitha ũyũ. Tũkĩmũririkana Anthony Mungai, tũkĩmũririkana Mũhĩa, na Mwathani Ngai tũkĩririkana arĩa mainũkĩte marĩ mũrwaru mũciĩ, nyina wa Kariũki na arĩa angĩ, ona arĩa tũtamenyete. Mwathani ũmahe wega waku na wendo waku na ũteithio waku,
Umaheage uteithio uma kuria wa kuhonania ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Na ni undu wa ndungata eno yaku Hana uria mwathani gatagati-ini ka mathina ma mwiri Ngai umuhete wega waku. Na toguo mwathani oka muthenya wa umuthi nyumba-ini yaku ukwira ni wega uretekera Ngai ona haria hatigarite Ngai ni ukumuhonia. Na Ngai ithe witu ni ekugia na hinya wa gugutungata matuko maria ukwenda agutungate. Na mwathani Ngai umumenyagire akiuma na agicoka na utuike uteithio wake wa muthenya o muthenya. Na riu Ngai uthii kwamukira kiheo ria mwathani ekure nyumba-ini yaku igitwara utungata waku na mbere. Na mwathani ndakanage ni undu wa kurehe indo nyumba-ini yaku no nage indo ciake na cio uteithio wake na mabataro maria mangi. Wetekere kumuoya moko-ini maku Ngai ni undu wa Kristo Jesu mwathani witu. Turie marutu kaga aria othe makwihokete na manikura magegania na tho ciaku thengio Ngai uroturira mwathani ici ni ciategwo ni ndungata ici ciaku. Na ni twacinena moko-ini maku igithi gutwarithia wira waku na mbere kanitha uyu na kuria kungi ungicituma mwathani nigetha wega waku onekanage. Na mwathani matikanage ni undu wa kuruta indo nyumba-ini yaku umeke wega no mongere ingi nyingi ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Tuthi na mbere na mahoya. Na riu mwathani aromumenyerera mukiumagara. Mwathani arotwika uteithio wanyu. Mwathani arokuninira mathina ma mwiri. Ningi Ngai arokuhe wega wake na utugi wake. Aroture Ngai waku akuheaga wega wake na utugi wake. Na arotura guthiururukiria na ireme ria kirathimo giake thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Karai thĩ. Rĩu tũgũcoka kũrũgama na igũrũ tuheo rwĩmbo rũngĩ nigetha tũgĩe na ihinda rĩa kwĩharĩria. Ũmũthĩ nĩ kiumia gĩa kerĩ kĩrĩa tũkaga gũcokeria Ngai ngatho. Nigetha twĩharĩrie gũcokeria Ngai ngatho tũrũgame na igũrũ tuheo rwĩmbo nĩ kwaya. Coe tũigĩrũke ũndũ harĩa twathiĩ mahoya tũgũthiĩ tũkĩhoya tũkĩmwĩtaga na nĩ Ngai nĩwe ũtukanĩra. Tũrũgame na igũrũ tuheo rwĩmbo. Mawiko maku we Ngai ni magegagia muno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagia nake kĩrirĩria gũgũtũkia ananena we wĩ Ngai
147, Thaburi 147, 147, Rufus, 147. Dire dona odigete kanaga no gyone ojikago maodomaega tondo ne onyendete ikekweyo kajoera na ukaliganderwa Gosha Jehova mukugosha Ngai witu na rwimbo ni undu mwega kumukumia ri ni undu wigikeno na ningi ni wagiriire. Jehova niwe wakaga Jerusalemu, Aisiraeli aria aingate niwe macokagiriria. Andu aria thuthiku ngoro ni kuhonia amahonagia akamahonia nguraro ciao. Athaga njata otore cigana ciothe agacitua maritwa. Mwathani witu ni munene agakira uhoti muno, umenyi wake nduri gituri. Andu aria horerire Jehova ni amagitagira, no aria aganu ri nikumaharukia marurukagio nginya tirini. Nitokeinire Jehova tumucokerie ngatho, tumuinire Ngai witu, tumugoshe na kinanda kia migeto. Owe wombire iguru na matu, akirite owe wathaga thi, uria uragia thi mbura, na no otumaga nyeki emere irema-ini. No heaga nyamu cia irio ciacio, wata ciana cia mahuru iria ikayaga. Jehova ri ari goikaragia wega ni undu, Jehova ri akoikaragia wega ni undu aria mamwitigirite, o aria maikaraga meteire utugi wake. Gosha Jehova we Jerusalemu, kirahe Ngai witu we Zayuni, amuma wiko mahingo ciake nimikirite hinya kugwake thiini, ni arathimaga ciana ciaku. Atuma gwaku kugi uture na thayu o nginya ndere-ini, na agakuhunagia na ngano ona iria noru. Arekagia uge wake ukinyire guku thi, uhoro wake akawikurukia narua muno. No otumaga kure theruji ihane ta guoya mweru, nayo ba akamitua ta muhu. Mbura yake ya mbembe ametuaga twenyu twa migate, Yeho yake ri no ngiota kumitiria. Acoka kure horo wake agatuma itwike, agakiruta ruhoro wake maini makanyuruka. Uhoro wake ni Jakubu oimireire, ni Israeli amenyithite mitugo iria athanite, ona matua maria atuite. Ndari eka rugita uguo, matua macio make ndurire itire ciamenya. Goshai Jehova. Ithe witu arogoshwo ona muriu ona roho mutheru, o turagwatarie kiambiriria oria gutariĩ riu oria watuika hingo ciothe tene na tene. Ngai mwene hinya wothe nitugukugatha na tugagutia ni undu wa wega waku. Twaririkana Mwathani mweri ucio wa gatano ihinda ta riri ni twari haha gukura ni thengio, na gatagati-ini ka maundu ma mweri ucio ni gukoretwo na maundu maingi mekikite, no Ngai ni utuonekanire ugatwe kanya gaka tukorwo twiho. Ari Mwathani watuhe muthenya utuke tugucokerie ngatho. Twakuhoya Mwathani witikire utungato witu, ona wiro Mwathani tukuruta gucokeria ngatho. Ti undu wa kwagirira, no ni undu wa tha ciaku nyingi. Tukiruta miri itu na indo citu Mwathani, ni undu wa kumenyera Mwathani Ngai maundu maria utwikite, na ugatugitira kwi mauru maingi, ugatuhonokia kuri ikuo, na ugatuhe gikeno giaku na thayo waku gatagati-ini ka mathina maingi. Ona gukorwo turi muoyo Ngai no kiama utwikire. Tutina ciugo njiganu cia gukwira Mwathani, tiga tukwirie Mwathani utue oguo tutarie. Na witikire Ngai utungata tugutungata witikirike niwe, na urehe riri, na utuike wa gutumenyera tugithi mweri ungi, na no turi kugosha na tugukumie ni undu wa Yesu Kristo Mwathani witu. Amen. Tuguthi tukiinaga nyimbo, na tuguthi tukirehaga indo citu tugeikagia tugoka tugaturia maru haha, tukahoerwo. Tukwambiriria haha andu maikare the kwa no mutithiragie nyimbo, twanjiri haria muke uguo tukihoera. Niguka njukite gwaku ndina ngatho, ndonyeire ihingo ciaku na gikeno, ni undoreire ibata riakwa Ngai,
maitha na makoka marumbuya ni ujikite wega ndi mukenu kumonogo shiro gushoke ragai ni udoreire ifata yakwa Ngai kumonogo shiro gushokerera riria ndokite gwaku na maithori ndionaga hari mundu ungindeithia mwihoko wakwa wari muthiaini ukirumuyania na niukindeithia niunjikite wega ndi mukenu kumonogo shiro gucoke wega Mwathani nĩ tũkenetio nĩwe ndungata ici ciaku cioka ciaturia maru haha mbere ya kĩgongona nĩ ũcemanĩtie nao Mwathani nĩ magaukaire na nĩ ũmaiguĩte mweri mũgima nĩ ũtwaranĩte nao Mwathani rĩũkĩra rĩa rũcinĩ na ihũndũkĩro rĩa hwaĩ-inĩ ũkoretwo wĩ Ngai wao gĩthikĩrĩrie Mwathani ona rĩu magĩgũkaĩra magĩkwĩraga nĩ wega Baba magĩkũrĩragĩra tondũ nĩ ũmekĩte wega na rĩu Ngai ithe witũ tondũ we mwega na wĩ mũtugi mahehero thi njega Jehova wa Isiraeli meke wega no mahonie ngoro na nĩgetha matũre marĩ aku na nĩgetha mweri mũgima wa mahe hinya mahote gũthũkũma Ngai ithe witũ makaririkana gũgũcokeria ngatho rĩu gĩtwarane na wĩra nao Mwathani ũkĩmarathimagĩra mawĩra marĩa mothe marutaga ũkĩmagĩaga mwena na mwena Ngai ithe witũ twarana nao ihinda rĩrĩ Ngai ithe witũ na mũno makĩria ngoro ciao Ngai ũtuĩke wa gũcirathima na gũcitheremia wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mwathani twahoya na twacokia ngatho Amen. Amen. Thank you. Ngai amũrathime na mwĩke wega. ni unjikite wega ndi mukenu kumonogo shiro gucokerera Ngai ni undoreire ifata riakwa Ngai kumonogo shiro gucoke riu otamaria muno kuineire riu kiretie iria riria itune nacio thũ ciakwa nĩ ũnyanangĩire ĩkuoya kĩhembe ngoce rĩtwa rĩaku nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu kumonogo shiro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ifata rĩakwa Ngai kumonogo shiro gucoke ni unjikite wega ndi mukenu kumonogo shiro gucokerera Ngai ni undoreire ifata riakwa Ngai kumonogo shiro gucokerera Ũguo nĩguo twahoya ngumonogo shiro gũcokerera makĩria rĩu nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku iria Mwathani cioka gũkwĩra nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai ũmekĩte ngumonogo cigũcokere tondũ Ngai we nĩwe maikarĩtie kuma rĩrĩa merĩga haha na Ngai ũkamagitĩra kũrĩ maũndũ maingĩ amwe nĩ magereire hatĩka-inĩ no Ngai ũkamahũtũkia nĩ ũndũ we wĩ Ngai mwĩhokeku na tondũ ũrĩa watiganĩria ndungata ciaku na rĩu Ngai no ũkũmoya no kũmeka wega na nĩgetha Ngai ithe witũ twane hamwe nao no mahingĩrie mabataro mao na ningĩ monage wega waku no tugu waku Mwathani matukũ marĩa megũtũra muoyo na Mwathani Ngai magĩkona kahinda kaga gũcokeria ngatho ngumonogo ici nĩ ciaku rĩu Mwathani twamahotha kũrĩ we Mwathani nĩ ũndũ nĩmeheana kũrĩ we kĩmaiyũkie Mwathani ũmaikaragie na ũmatongoragie nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ amen. ici nĩ ngatho ndagũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa we wanjĩtire waigire ndũkangiga thĩna-inĩ na nginya no mũthĩ no ũndũirie wĩhokeku waku no nyonaga
ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo Anjũĩ kuma nĩ ndaya maitũ na mathĩci makwo kanjĩra ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo ũkagwo hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩa wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Jehova Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, we wĩ mwega mũno Mwathani, no ũhote gwĩka maũndũ mothe wĩ wiki, no ũndũ ũmwe ũtuonetie nĩ atĩ ndũngĩhota gwĩcokeria ngatho. Nĩ ũtanyaga Mwathani witũ tondũ mawĩra marĩa ũrutaga nĩ ũndũ witũ, tũgacoka kĩgongona-inĩ gũkwĩra nĩ wega. Aya Mwathani witũ onao no moka makenete Ngai ithe witũ kuma ngoro-inĩ ciao, ona meciria mao makĩrora Ngai ithe witũ ũrĩa ũmekĩire o mũndũ maũndũ mangĩ me hitho-inĩ hanene mũno. Marora Ngai ithe witũ monete kaba gũka gũkwĩra nĩ ngatho, na iheo iria marehe Ngai ithe witũ cia ngatho nĩ tũgũkũhoya nĩgetha wĩtĩkĩre gũciamũkĩra. Tuĩke igongona Ngai ithe witũ makũrutĩra rĩa ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũmekĩte. Amwe nĩ kũmahonio mahonetie mĩrimũ ĩrarĩ mĩritũ mũno, angĩ Mwathani witũ nĩ kũmahoreria thutha wa gũkorwo nĩ maũndũ maritũ ta ikuũ. Angĩ Mwathani witũ nĩ gũgweterera matuire magwetereire na nĩ ũkĩte ndagĩka ya mũico. Ona angĩ Mwathani maroka na wĩtĩkio atĩ maũndũ marĩa mahandĩte mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha Mwathani no ũkũmahingia tondũ nĩ ũmaiguĩte. Kĩamũkĩre Ngai ithe witũ iheo ici ciao, na ũcoke matongorie Ngai ithe witũ matikananogio nĩ gũkwĩraga nĩ wega Ngai, tondũ nawe ndũnogaga nĩ gũtwĩka wega. Twanyitanĩra nao gũkwĩra nĩ wega Mwathani, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Amen. Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha, wandirikanĩire kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Ndatũire tana wa Elikana, kuoyoya na iromo nĩ gũgũthaitha, thũ ciakwa cianyona nĩ cikanjũria kaĩ ũnokagĩra ndibei tene. Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha, wandirikanĩire kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Mathaithana marĩa ndanagũthaitha, ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku, we ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ, kwoguo ndianatuĩka kĩrigarĩwe. Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha, wandirikanĩire kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. wega Mwathani nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku warehe nyũmba-inĩ yaku na wendo, maikarĩte meharĩrĩirie na kĩrĩa mũgacokia ngatho nakĩo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ twagũtĩĩa mweri mũgima nĩ ũtwaranĩte nao Ngai ithe witũ ũkĩmagitagĩra mogwati-inĩ. Ngai ithe witũ mawĩra mao gatuĩkaga wa kũmonekera rĩrĩa rĩothe managwĩta gũtũ gwaku gũtirĩ njika nĩ ũmaiguĩte, na rĩu macagũra gũka kĩgongona-inĩ nĩgetha ũgũmane nao Mwathani, magĩkũhoyaga ona kwanjia mweri ũngĩ Ngai ithe witũ, na nĩgetha wa mũgwanja ũkĩanja Jehova matikanariganĩrwo ningĩ nĩ gũka haha gũkwĩra wĩ mwega na wĩ mũtugi. Ngai wa Isiraeli nĩwe tũgũtũra twambararagia, kĩgongona gĩa gũcokia ngatho nĩ ũgĩtĩkĩraga na nĩ twĩtĩkaga gwĩkwo wega. Nĩ twakĩmaneana moko-inĩ maku,
na nigetha utuike wa kumararamiria mihaka kuria mawira macokete thi Ngai kuria Ngai the witu kuhinyiririkite we ni uroka herothia ndungata ici ciaku kuria ngithie thi we ni uroka na ni urambararia na nigetha baba mwega maguturire na makwendete watwarana nao riumagariro riao na ihundukiro muthenya tikaga wa kumeka wega ona family ciao mwathani me moko-ini maku ndu wa Jesu twahoya na twacokia ngatho amen. Kanitha urugame na iguru. Mwathani amukira iho ici cia gucokia ngatho ti undu woria Mwathani andu aku mena indo nyingi no ni undu Ngai ni mendete guka gucokeria ngatho na Ngai the witu mamenya uria mekaga na twahoya Mwathani witikire indo ici cia ruto cia gucokia ngatho ituike cia kirathimo thiini wa utungata wa kanitha uyu na kuria kungi ungicituma na rĩo rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩrwo na rĩkumio na makĩria Ngai tondu wa indo tu Mwathani tuma Ngai kweheana ithuĩ ene mĩĩrĩ na ngoro na meciria nigetha Ngai the witũ tukugocage na tugutungatage na tugucokagirie ngatho gatagati-inĩ ka maũndũ mothe me mega kana marĩ moru twamenya ithuĩ twĩra wa moko maku Mwathani twehotha ithuĩ ene na indo ici Mwathani thĩinĩ wa ũtungata waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Mwathani Ngai the witũ mwene hinya wothe Ngai ũcio aromũrathima aromũgitagĩra mũkiuma mũgĩcoka Ngai ũcio arotuĩka ũteithio wanyu na rĩu makĩria mweri ũyũ twambĩrĩria ũngĩ wa 6 Ngai ũcio arotwarana hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa mweri ũyũ nginya mweri wa 7 tũgacoka gũcokia ngatho Ngai ũcio arotũma mũhũthĩre iheo cianyu ciothe cia kũmũgocithia nigetha rĩrĩa rĩothe harĩa mũrĩthia muonagie riri wa Ngai na wendo wake na Ngai ũrĩa ũheanaga indo amũhe ingĩ nyingĩ nigetha muonage cianyu nyingĩ na cia mawĩra manyu na mũtikananoge gwĩka wega nĩ ũndũ Ngai nĩ arĩmũrathimaga twamũneana moko-inĩ ma Ngai marĩa marĩ hinya nigetha Ngai ũcio amũmenye na amũgitage na amenyagĩre mawĩra manyu amenyagĩre biacara cianyu ũrĩa guothe mwĩonagĩra ũteithio o mũthenya Ngai aromũheria memenye nyina ciana ngiria cingĩananga maũndũ manyu na nĩtwamũrathima rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen. Ndona gwaku kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni mũhonia warĩa ũthũ mũmbanĩrĩri njire ngumo yaku nĩhingĩte guothe ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wanirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Nyitwo geni kwaya mwĩna rwĩmbo ũmũthĩ kwaya mabe maine church warden kemabe maine
endo wako na arata akwa thiini wa mwathani kiria ndimugeithie na ngeithi njega cia mwathani witũ Jesu Kristo mũrĩega mũthenya wa mũthĩ no kũmũririkania twagwĩka maũndũ manyu mũgeka nĩ ũndũ wao na mũgaikara mũkenete nĩ ũndũ wao na nĩ maũndũ marĩa mega na mweka maũndũ mega mwĩhokete mwathani kanitha witũ no gũthiĩ na mbere wega na tũkũgatha Ngai tondũ nĩ tũthiĩte wega handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha athuri a kanitha kamweke gaka reke ndĩkĩhoe nĩgetha ndĩkĩmũnyite ũgeni inyuĩ muonereirwo nĩ Ngai witũ kamweke mũgoka thĩinĩ wa service ĩno mũndũ aigue harĩa hagĩrĩire mũno kĩgoca Ngai witũ kũringana na ũrĩa Ngai angĩtũteithia kana Roho Mũtheru ũrĩa twaigua wakorire ndungata icio cia tene mũno ona ũmũthĩ arĩ okuo angĩtũteithia na nĩwe Roho Mũtheru ũrĩa twamũkagĩra o mũthenya twamũinvite na twamwĩta ngoro-inĩ citũ nĩ okaga nĩgetha tũgathiĩ na njĩra njega ũrĩa Ngai witũ endaga. Koguo Roho Mũtheru nĩwe atũteithagia na nĩkĩo ndaiga twĩke maũndũ maitũ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru angĩtũteithia. Twakinya hau nĩtwendaga kũmenya kana twĩ na ageni moimĩte nja ya palace marũgame na igũrũ nĩgetha tũkĩmone na magĩtũhe ngeithi na ithuĩ tũmageithie. Mũgeni, hena mũgeni tũmwena kamweke atũgeithie na njĩra nguhĩ nĩgetha tũtare mahinda tũtwĩre kũrĩa aimĩte na no tũkũrathimwo nake no ekũrathimwo. Ndikũnyihia mũno mbere ya ndungata cia wĩra wa Ngai. Tiraigua wega. Nĩngũnyihia mũno mbere ya ndungata cia wĩra wa Ngai akristiano inyuothe a kanitha ũyũ wa Ndendero ndamũgeithia thĩinĩ wa Mwathani mũrĩega. Ndiretwo mũgeni no ndirĩ mũgeni tondũ niĩ ngũrĩrĩte kanitha ũyũ ndaciarĩirwo gũkũ Ndendero kuma aingĩ nĩ maramenya kwa mũthuri wetagwo Mũngai Nyatĩ ngĩcoka ngĩthiĩ Kĩrĩnyaga rĩu njĩtagwo Kĩrĩnyaga Mĩrĩ wa Njirũ wa Danikani. Bwana asifiwe. Ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku na ndicenjetie. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Makofi kwake. Kwĩna ũngĩ harĩa. Ndamũgeithia inyuothe kanitha mũrĩega. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mũngai wa Werũ. Gwitũ nĩ gũkũ Ndendero, njiarĩirwo gĩcagi gĩkĩ na ndaiga ũmũthĩ tũgũthoma na inyuĩ. Nĩ ngenaga nĩ tondũ niĩ na Ngai twĩ ndũgũ na ngenire nĩ gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na mũtungatĩri nĩguo ũcokeria ngatho nĩ tondũ tũtirĩ tuonana no nĩ njũĩ nĩ ũkaga mũciĩ tondũ nĩ ũkaga kuona maitũ harĩa kanitha-inĩ wa pastor. Mũtumia ũcio ũkaga kuona wĩtagwo Alice Wahu wa Werũ, ũcio nĩ my mom na nĩ njiguaga nĩ ũkaga. Ngai akũrathime na acio mũkaga nao nĩ tondũ nĩ mwĩkaga ũndũ mwega wa kũmũnyitĩrĩra. Ũguo nĩ ndĩrakenera ũndũ ũcio na nĩ ngenire ona itanaingĩra haha ndakora mwarimũ wathomithagia ndĩ standard 3 haha etagwo Mrs. Kieni. Ndakenera ũndũ ũcio. Ngai wamwe amũrathime. Makofi kwake. Nĩ wega ageni aitũ. Harĩ ũngĩ. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Esther Wangeci na ndĩ mũgeni thĩinĩ wa kanitha ĩno ya ACK St. Andrew. Ngai amũrathime. Ndũnatwĩra kũrĩa umĩte. Ndĩraikaraga Kiambu town, koguo ndĩrathomaga na kanitha wa ACK. Rĩu nĩ ndĩrokire gũkũ Ndendero nĩkĩo ndĩ gũkũ. Makofi kwake. Ona nĩ tũgũkũria angĩkorwo nĩ gũtuĩka mũikari wa area ĩno ya Ndendero na nĩ ũrĩthomaga na ithuĩ nĩ wega wone athuri a kanitha nĩgetha magũkinyithie ikinya rĩu rĩngĩ. Karibu sana. Nĩ tũkugaga nĩ wega nĩ ũndũ wa gwĩciria gũthoma na ithuĩ na kuma Kĩrĩnyaga twakena mũndũ acoka harĩa akoragwo athiĩ na ngeithi nyingĩ mũno cia kristiano othe a kanitha wa Ndendero. Na niĩ nĩ ngũmũrehere ngeithi cia Beatrice, cia mũtumia ũgwĩtwo Beatrice Ngĩna wa Mũrua. Aingĩ nĩ mamũĩ tondũ twanakorwo tũgĩthoma nake kanitha ũyũ na tũtanatungata nake na natũteithia mũno
me guku muthi no ajirire ndikamugwete no rekeio guoko na iguru ondirona haria ikarete ndakario ndu tondu gwigire no wega guthie no ria werwo ucio niwe Beatrice mutungati ya igo rugame ona ndari akuona wega ani akuigua ngumo ya rugama tu ukamake my friend rugama ndukwaria ekugite kwaria reke ndakarie ucio niwe ngina Beatrice wa Murua na Murua thoma githomo kia mbere ya githungu. Thank you ni gwatheka kitwete secretary nigetha tumenyithie maundu ma mucii. Thank you. Makofi kwake. Thank you. Mwathani arogocwo. Wasifiwe. Tuli mweri wa itandatu ni wega tuthie tukiririkanagia sub theme iria iratutongoria mweri uyu. Riu muthenya uyu kwanja tugikungwira uhoro wa guikuruka kwa roho mutheru ati no grudges, tutikagie na muku kana na uru na andu matikagie na makoro ni undu roho mutheru hamwe na ithui twagirire guikara turi atheru ona ithui. Ngwataniro citu tugathoma ta uu: aikari a Kagondo muthenya wa rucio Monday, aikari a Kagondo magathoma kwa wa Kironyo kana kwa wa Alice muthenya wa rucio. Naguo Tuesday ngwataniro citu ciothe muthenya wa Jumaine cigathoma kwa wa Kenio on Tuesday ngwataniro ciothe. Muthenya wa Thursday Gituamba muthenya wa Thursday naguo ngwataniro ciothe tugathoma kwa wa Alice kwa wa Kironyo muthenya wa Thursday. Kia Njogu mutigakorwo na ngwataniro muthenya uria muthomaga ni undu muthenya ucio kwina mathiko. Ikane twanyita a Kristiano ati Jumatatu rucio Kagondo magathoma kwa wa Kironyo. Muthenya wa Jumaine nacio ngwataniro ciothe tuthome kwa wa Kenio. Muthenya wa Thursday Aramithi ngwataniro ciothe tuthome kwa wa Alice muthenya wa Thursday. Kia Njogu matigathoma ni undu muthenya ucio kwina mathiko na aikari a Kia Njogu ni murorio mutigwo hanini twarikia githomo. Maundu macio mangi kwambiriria kuma desk-ini ya mutungatiri witu wa mbere ni turaririkanio uhoro wa pillars. Mundu uria utoete please ni turorio twitikire kwiyandikithia aria tuoete tuthie tugicokagia na ni thank you muno ni undu aria marathie magicokagia tuthie na mbere na kwiyandikithia uhoro ucio wa pillars. Undu ucio ungi ni turaririkanio uhoro wa ihoya riria twahoetwo ni bishop witu uhoro wa last mile ya kunyitanira nake kungania mbeca cia gwaka kana kurikia mwako wa cathedral kuria Kiambu. Uhoro ucio wa kungania mbeca ugakorwo kuo mweri 15 ni Sunday ino ibere itu, na kwoguo we utoete kandi ya last mile please ni urorio na gitio muno witikire woe kandi ni undu turio nacio twahetwo kandi nyingi uria mutungatiri atwiraga na kandi icio cigacokio ona kandi imwe ciringi 1000. So please mwitikire kuoya kandi icio, aria moete metikire gucokia, aria mathiete magicokagia ni marerwo ni ngatho muno. Mbeca icio no wikire pay bill kuri andu hihi matari na mbeca cash kana no one gatagati-ini ga kiumia. Ungikira pay bill iria itu 593278 wandike akorwo ni last mile account name wandike last mile kana account name wandike pila cire cia pila kana account name wikire ngatho icio tugucokagio muthi ni undu waku yo tauma na kindu muthi Ngai angikuonekanira gatagati-ini ga kiumia. Mbeca icio no cigukinya na kirathimo nakio giguikurukire. Maundu macio mangi naguo ni kuma kwi Mothers Union atumia othe makerwo ni magathoma kwa wa Kironyo kana kwa Alice
kuma thaa inya nĩ mũthenya ũrĩkũ mothers cia lady o mũthenya wa Wednesday asante nĩ mũthenya wa Wednesday atumia othe magathoma kwa wa Kĩronyo kuma thaa inya cia rũcinĩ na mũgoka na ciringi 100 mũgakua ciringi 100 on Wednesday kwa wa Kĩronyo thaa inya kuma gwĩka madesk tũramenyithio na tũkaririkanio ũhoro wa kĩamũro kĩrĩa kĩ mbere itũ arĩa mekũingĩrio gĩkundi-inĩ gĩa kama gĩkuo mũthenya wa mweri 14 nĩ Saturday no mbere itũ na nĩ kĩracenjirio gĩtigakorwo kũrĩa St Paul Kĩrĩita nĩ kĩracenjirio rĩu gĩgakorwo kũrĩa St James Cathedral Kiambu kĩamũro mwaka ũyũ gĩgũkorwo St James Cathedral Kiambu na service ĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nĩ ũndũ wa arĩa maramũrwo na arĩa mangĩenda kũmaumagaria arĩa tũrĩ akama mbere mũthenya ũcio nĩ wega tũnote mathaa nĩguo tũtikanacererwo kama kũgerera gĩkundi gĩa kama athuri othe ningĩ nĩ maramenyithio ũhoro wa retreat ĩrĩa ĩ mbere itũ ya mweri 28 o ũyũ wa gatandatũ na tũreyandĩkithia na ciringi 400 mũthenya wa mũico kwĩyandĩkithia nĩ ũndũ wa retreat nĩ Sunday ya mweri 22 Sunday mweri 22 ũkorwo wĩyandĩkithĩtie na ciringi 400 athuri othe na makorio athuri akama hamwe nacio maramũrwo mwĩtĩkĩre please mũtigwo o hanini twarĩkia gĩthomo maũndũ macio mangĩ mahana ta ũũ hena family ĩratwĩtĩra harambĩ family ũndũ ũmwe na organizing committee ya Charles Kinyanjui wa Solomon wa kuma itũra rĩa Kagongo kũrĩa wa Ngunyũ itanariganĩrwo atumia othe mũrerwo atĩ rũciũ thaa 4 mũgathoma kwa wa Kĩronyo rũciũ thaa 4 atumia othe please mũnote hau kĩmenyithia kĩu tũgũthiaga na mbere nakĩo kiumĩte kũrĩ family na committee ya Charles Kinyanjui wa Solomon no akũrĩa itũra rĩa Kagongo kũrĩa wa Ngunyũ na kwake mũciĩ nĩ opposite kanitha wa Crisco ni hakuhĩ na kanitha wa St Andrews kũrĩa wa Ngunyũ mena harambĩ ya kũngania mbeca nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria mũndũ ũyũ gwĩtwo Charles Kinyanjui wa Solomon nĩ agĩire na mũtino wa barabara na bill ya thibitarĩ nĩ thiĩte mũno rĩu nĩ cikinyĩte ciringi milioni 3 nĩ maragĩtũhoya ũteithio waku ona wakwa na ũhoro ũcio ũgakorwo kuo mweri 6 mweri wa 7 6th of July mwaka-inĩ ũyũ kuma thaa 8 nĩguo gũteithania na family ĩyo gwetha mbeca nĩ ũndũ wa bill ya thibitarĩ maũndũ macio mangĩ nĩ imenyithia cia kĩeha tukĩambĩrĩria na ũhoro wa gĩkuũ kĩa Raphael Kara wa Mbũgua kĩrĩa kĩonekanire mweri 31 wa gatano Raphael Kara wa Mbũgua no akuma itũra rĩa Karura kũrĩa Kagongo maragĩtũhoya na gĩtĩo ũhoro wa gĩthomo kĩa macakaya kwao mũciĩ kũu Karura thĩinĩ wa Kagongo ũmũthĩ thaa 8 arĩa mekũhota kana mekuoneka mũthenya wa mathiko ma mũthuri ũcio Raphael Kara nĩ Jumaine ya mweri 10 wa gatandatũ mwaka-inĩ ũyũ andũ-inĩ ha family tumenyithĩtio nĩ Anthony Munio arĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha nĩ tũramenyithio ũhoro wa gĩkuũ gĩa Peter John Mũkora wa Mbũgua Peter John Mũkora Mbũgua nĩ mũthuri wa Susan wa Ngũi wa Gĩtaũ Peter John Mũkora wa Mbũgua nĩ mũrũ wa nyina na Saitoti Njenga ngwĩciria ithuothe nĩ tũĩ Saitoti Njenga nĩ mũthuri ũrĩa ward administrator county government ya Kiambu mahoya ũndũ ũmwe na macakaya marathiĩ na mbere kwao mũciĩ itũra rĩa Kawaida Kamũkũnji nĩ kũrĩa Kawaida handũ hetagwo Kamũkũnji
kana ha wa mara. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaa ya mweri 13 mweri wa gatandatũ mũgũnda-inĩ wake itũra rĩa Wanjohi, Kĩbĩbĩri kana Kĩpipiri kũrĩa Nyandarua County. Nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria onakuo kwĩna ũhoro wa bill ya thibitarĩ na nĩ megũkorwo na ũngania wa mbeca kũrĩa kwao kawaida itũra rĩu rĩa Kamũkũnji hakuhĩ na kwa Wamara thaa 8. Makauga nĩ megũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũka gwaku ona kũnyitanĩra nao. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha nakĩo kiumĩte kũrĩ bamĩrĩ ya mũtigaire Peter Kariuki wa Kenio marĩ na Sara Wangari wa Kariuki, magĩtũmenyithia ũhoro wa gĩkuũ kĩa Kariuki Wainaina. Kariuki Wainaina nĩ mwana wa Simon Wainaina na Mary Warigia Wainaina, kĩrĩa kĩonekire kũhĩtũkĩra mũtino wa barabara kũrĩa bũrũri wa UK nĩ kũrĩa kwa Ngeretha mweri 9 wa gatano. Kariuki wa Wainaina akuĩrĩire mũtino wa barabara kũrĩa Ngeretha, bũrũri wa Ngeretha. Mahoya na macakaya marathiĩ na mbere kwao mũciĩ nĩ kũng'ethera kanitha wa St Francis of Assisi Catholic Church gũkũ Ndenderu. Mũthenya wa mathiko tũramenyithio nĩ wa gatatũ kana Wednesday mweri 11 wetandatũ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa St Andrews and Joanna kuma thaa 5 mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko macoke marũmĩrĩre kwao mũciĩ hau itũra rĩrĩa rĩa kũng'ethera St Francis of Assisi. Ithuothe nĩ tũkĩũĩ kũu kwa mũthee Kariuki wa Kenio. Maragĩtũhoya nao ũmũthĩ kũnyitanĩra nao mathaa ma thaa 8 nĩ ũndũ wa kũhoya ona gũcakaya hamwe nao. Arĩa tũkuoneka akristiano twĩtĩkĩre tũnyitanĩre na bamĩrĩ ĩyo. Mũthia harĩ ona kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha nakĩo nĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa Margaret Wanjikũ wa Karanja kana wa Kĩronyo kana nyina wa Alice, kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumatano kũrarĩ mweri 4 ũyũ wetandatũ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta Hospital. Maragĩtũhoya tũmatwarĩre gĩthomo kĩa macakaya kwao mũciĩ itũra rĩa Kagondo nĩ harĩa Gatobu hakuhĩ na matuka-inĩ ma Ndenderu, nĩ itũra rĩa Bwana Peter Kĩhũyũ wa Biti. Rĩu mũtumia ũgũtwo Margaret Wanjikũ wa Karanja arĩ mũmemba wa Mothers Union nĩ tũmũĩ, nĩ nyina wa amemba aitũ erĩ a kwaya, nĩ nyina wa Njaũ na nyina wa Flora, members aitũ a kwaya, nĩ nyina wa Peter Kĩhũyũ wa Karanja na angĩ aingĩ. Ũguo nĩ mũkristiano witũ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo mũthenya wa Jumaa ya mweri 13 kũrĩa Ndeia Makutano, no nĩ kũracemanio oro mũthenya kwao mũciĩ Kagondo harĩa Gatobu nĩ ũndũ wa kũhoya ũndũ ũmwe na kũharĩria mathiko. Ngai amũrathime mũgĩũka na kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩyo. Rĩu marahoya na gũcakaya. Ũhoro ũcio naguo tũmenyithĩtio nĩ Peter Kĩhũyũ wa Mbũrũ kana wa Biti. Nĩ wega akristiano Ngai agĩtũteithia mathaa ma thaa 8 twarĩkia gĩthomo na twakinya mĩciĩ tũnyitanĩre na families icio cierĩ nĩ akristiano aitũ itũra rĩa Kagondo ona kũu kwa mbarĩ ya Kenio. Ngai atũteithie tũnyitanĩre nao rĩu maracakaya na Mwathani nĩ egũtũrathima ithuothe. Amen. Thank you mũno secretary witũ, mu appreciate ni. Tũgũcokeria ngatho nĩ hau tũkinyĩte. Ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuga, no ko tũririkane horo wa pillars tũkĩrutaga arĩa matoete marute. Ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro ũcio wa the last mile nĩ ũndũ wa gwaka cathedral. Mũndũ agĩcokia bahasha, aracokia bahasha na karatathi karĩa kena ihoya kau kangĩ agatigwo nako. Na nĩ tũkũmũhoya, twahetwo bahasha 500 nĩcioetwo na nyingĩ no citigarĩte na ciothe twerwo 500,000 no tũgĩkinyia kiumia iria ciacokete nĩ 39,000.
riu ni mukiona ati mbeca tungiako kukiruta mbeca icio tugicoka mihothi-ini itu na enyihie maundu maitu to no mwaka tutware 500 na itwagire gukorwo twikite uguo Jumatano to muthenya wa kiumia tugatwa marithiti tutigatwara mbeca we ukioete witikire kuoya ukucokia na otoete ucokie nigetha no ko turiruta gicunji ni gia kanitha tuhote gucokia indo icio Ngai agiturathime tugika uguo na tutikanogere kuruta ira wa Ngai ari mena gicunji gia 10 ari mena gicunji kiu kia pila ari mena kadi icio cia extra mile kana last mile kahinda ga gucicokia tukiha nigetha tumonera moko-ini ma Ngai mundu na gicunji gia 10 mundu na pila mundu na gicunji kiu kia the last mile ukai Osha Jehova Ngai wa iguru na hinya wa ngoro yaku yothe no mwende muno na meciria maku na uge wa ngoro yaku yothe nawe ndugetigire na ndukamakio ni hinya waku ndukareke igai ritafuthaga mathani nayo kamahigia nigukirite maki mothe naguo wenda niugakira igongona nacio thaigathoria cira wa Ngai nawe ndugetigire na ndukamakio nĩ hinya wa thĩ ndukarekie igai ritafuthaga indo ciothe Ngai nĩ ciaku nowe nĩ ũheaga mũndũ kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire no kamwatha gĩcunjĩ gĩa 10 kia indo iria wamũhe nĩ ciaku icoki nyũmba yaku nigetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ na nigetha Ngai nawe ũcoke kũhingũra ndirica cia na igũrũ nigetha mũndũ one ingĩ nyingĩ na ũmũhe ciana angĩ na rĩu amwathani moka na gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 Ngai ũkĩayũkie gĩgĩthiĩ wĩra-inĩ waku kanitha-inĩ ũyũ mwathani rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio nao mwathani ũmahingĩrie nĩ kũrĩ moka na gĩcunjĩ kĩa pila nĩ ũndũ wa projects iria twĩ nacio thĩinĩ wa kanitha ũyũ mwaka ũyũ horo wa solar system cabros na rũthingo onacio mwathani ũciamũkĩre igĩthiĩ gwĩturania hamwe na icio ingĩ nĩgetha tuone mawĩra mau makĩrutĩka Ngai tũrĩ kũgoca na mwathani ũciamũkĩre na ũrathime arĩa maciruta na mwathani ũtũme gĩtugĩ kĩu mwathani kĩarĩrio o mũndũ waku na mũndũ ahingie ta ũrĩa eranĩire nĩ ũndũ ũrĩa ũthiĩ ũkĩmũrathimaga kũrĩ moka na gĩcunjĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũcio wa kũrĩkĩria cathedral ĩrĩa twakaga na mwathani Ngai onacio cirathime igĩthiĩ gũturania hamwe nacio ingĩ ona arathime arĩa macirehe na mwathani Ngai ũteithie tũtikanae kũnoga nĩ gwĩka wega tondũ nawe Ngai ndũnogaga nĩ gũtwĩka wega na nĩ ũrĩ tũrathimaga rĩu indo ici ciothe ciamũkĩre mwathani ireke rathimo na irathime ũtĩkĩre kũrathima andũ aya nigetha matikanage no monage nyingĩ o hĩndĩ twamarathima rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen aka nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo ndirĩ ndĩnakĩo itaheirwo indo ciakwa ndĩrĩ o mũramati na rĩkoigo rĩa ciana ũthĩ na niĩ ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wakwa ngwenda nyumbũre nĩndaheirwo kumbũra nake nĩndaheirwo indo ciakwa nĩo mũramati na rĩkoigo rĩa ciana hũthĩrwo Ngai tũrũgame ithuothe
na nigetha tuheo rwimbo ni kwaya tuharirie na tuthagathage ngoro citu kuigua kiugo kia Ngai. Rwimbo namba 449 Njeru na 351 Nguru. Tukahituke Mwathani, tukahituke Mwathani, ojiwere tha ogecerera nyambe, tukahituke Jesu, Jesu, ojiwere tha ogecerera nyambe, tukahituke ukageteine kivyatha nyone uthiuruko ndurete nduthuthikite geithia gwitikia Jesu, Jesu nahoya ujiwere tha ogecerera nyambe, tukahituke Jesu, Jesu nahoya ujiwere tha ogecerera nyambe, tukahituke. Riu nä rä ihwa ritå Ngai ndågatå tå gucerera arä angä getha å tåhe wega waku no tui waku tå ikare tå kwendete tå kwä hokete nä å ndå wa Kristo Jesu mwathani witå. Amen. Tå ikare thä. Ngwenda kuoya mweke å ndä må gaithi na ngethi cia andå a mwathani witå Jesu Kristo må rĩega na mwathani arogocwo. Ndä mwega thĩinĩ wa mwathani karä tie ngoro yakwa ina kä rä gä ro kä a muoyo agathiä akä ndirikanagia wega o kå må rå mä rä ra mahinda me mothe ngamenya ti hinya wakwa no nĩ wega wa Ngai ũcio tå ikarä tie na kanjikaria na kũhe kä rä gä ro igå rĩa gå thiä ngä riraga ngä hoyaga mwathani athiĩ akĩheaga wega wake no tui wake. Tå gå cokeria Ngai ngatho tondũ mwaka ũyũ tugä tå koretwo kiuga atĩ tå tigetigä re no tå thiĩ na mbere na koguo na rĩu mwathani wateithia atĩ ona kũhana atĩa tũtigwĩtigĩra tondũ Ngai e mwena witũ na nĩ egũtwara hamwe na ithuĩ nginya irĩkĩro rĩa mahinda. Maũndũ no maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ no arĩa matwaraga hamwe na Ngai ndamatigaga nĩ amekaga wega na nĩ amonagia njĩra ya kũũrĩra na maũndũ maritũha na agatũma tuone wega wake no tui wake. Mweri ũyũ tũraririkana ũhoro ũcio wa kũgĩa na ũritũ wa ngoro kana muku kana kũigua atĩ nĩ ũgũthĩnio nĩ maũndũ marĩa mekuo mangĩtũma ũgĩe na ũndũ wa kũrwara nĩ ũndũ wa kũigĩra maũndũ ngoro marĩa mangĩgiria ũhote kũrathimwo nĩ Ngai ona wage gũtuĩka wa gũikara wega. Tũgĩkorwo tũkĩririkana ũhoro wa rũgano rwa Jusufu. Nĩ tũĩ Jusufu nĩ kana karĩa kanini ka Jakubu karĩa gagĩciarwo nĩ mũtumia ũrĩa warĩ wa kĩrĩkanĩro kana ũrĩa endaga Rakeli arĩa maciarĩirwo na mũndũ ũgwĩtwo Benjamin. Na nĩ tũĩ Jusufu rũgano rwake ũrĩa akũrire na endetwo nĩ Ngai na Ngai akĩmũiguĩrĩria na akĩmũtũma atuĩke mũndũ mũnene na mũndũ ũgwĩtĩkĩrĩka ona okorwo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mau mothe. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria rũgano rwake nĩ rwandĩkĩtwo chapters nyingĩ tondũ rũgano rwake rwanjĩtie chapter number 37 nginya 50. Tũkaririkanio ũrĩa agĩire na iroto na akĩra ariũ a nyina na ariũ a nyina makĩigua ũũru na makĩona mũnini makĩona ta akamatona magĩciria kũmwĩka ũũru na magĩciria kũmũraga no thutha-inĩ magĩcoka makĩmwendia ngombo bũrũri wa Misiri. Ngai agĩtwa nake na kũu Ngai akĩmũtũgĩria ona nyũmba-inĩ ya mũthamaki gũkĩgĩa na magerio akĩmũtumia wa mũthamaki akĩenda akĩmũnyita nĩgetha makome nake noke akĩũra na ũcio ũkĩmũikia korokoro. Na korokoro-inĩ agĩcoka akĩririkanwo nĩ Ngai na mũthamaki akĩgĩa na kĩroto gĩkĩaga mũndũ wa gũtaũra agĩgĩtaũra kĩroto kĩa mũthamaki na thutha ũcio ataũra kĩroto kĩa mũthamaki
agĩtuo mũnene thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Misiri. Second in command agĩkorwo mũndũ mũtũgĩrĩku mũno. Gũkĩgĩa na ng'aragu thĩinĩ wako bũrũri wao wa Canaan, ariũ a nyina magĩthiĩ gũcaria ũteithio bũrũri wa Misiri kũrĩa kwarĩ na irio, na ndaigana kũmemenyithia na akĩmahe irio, na thutha-inĩ akĩmoria ũhoro wa ithe na akĩmera magoka na ithe. Na hĩndĩ no tuonaga ũrĩa ekire akĩhitha kĩndũ thĩinĩ wa indo-inĩ iria amahete, na ndaigana gwĩka kana kau ũru kana kũmeka ũru, no makĩra marehe ithe, na magĩũka magĩtũra na ithe bũrũri ũcio, na thutha agĩkua. Na haha rĩu agĩkua nĩho rĩu ariũ a nyina megũtũmana, tondũ rĩu meciria tondũ baba wao nĩ akua, rĩu mũndũ wao nĩ ekwĩrĩhĩria, na agĩtũmana magĩtũmana, no agĩtũmana akĩmera mwecirie ti kũnjĩka ũru, no niĩ Ngai nake akĩnjĩka wega, koguo nĩ ndirĩ ithenya rĩa Ngai rĩa kũmwĩka ũru. Na akĩcoka akĩmatha rĩrĩa mũgĩcoka, tondũ nĩ matukũ makwa no marathira, ona mahĩndĩ makwa mũtikana matige gũkũ. Agĩtuonia ũhoro wa kwĩnyihia, ũhoro wa kwaga gũkua maũndũ, na kwaga gũkua mĩrigo, na kwaga kwĩrĩhĩria. Noguo Mwathani arenda gũtũririkania mweri ũyũ. Ona ithuĩ no twanakorwo maũndũ-inĩ ta mau, twanekwo maũndũ moru nĩ arata aitũ, twanekwo ũru nĩ andũ aitũ, twanekwo maũndũ manene, na rĩmwe aitũ twaneciria kwĩrĩhĩria, no Ngai agatwĩra tũtikerĩhĩrie, no tũtuĩke andũ a kũrekia, na kũrekia nĩgetha tũhone. Tũrekie maũndũ mau tũkorwo tũtikĩte, mau tũiguaga me maritũ, mau wonaga ta ũtangĩhota kũrekia, Ngai agatũririkania tũrekie, tondũ ũguo nĩguo Jusufu agũtuonia mũndũ ũkũrekia maũndũ, mũndũ ũkwenda kũrekanĩra, mũndũ ũkwenda gũthiĩ na rũgendo wega, aiyũirwo nĩ gĩkeno tondũ wa kwĩhoka Ngai. Ũhoro ũcio ndũngĩgĩkĩka tũtangĩtĩkĩra gũtongorio nĩ Ngai. Na makĩria mũthenya ũmũthĩ tũraririkana mũthenya wa Pentecost, ũrĩa kanitha wa Ũkristiano ũririkanaga birthday hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie, tondũ Ũkristiano kana kanitha wa Ũkristiano wambĩrĩirie thutha wa gũkua na kũriũka kwa Jesu Kristo. Na mũthenya wa Pentecost arutwo a Jesu arĩa marĩ na guoya mũingĩ mũno matongoretio nĩ Petero, tũthomeire mawĩko ma atũmwo, akĩgĩa na ihinda rĩa kũririkania andũ ũrĩa mawĩko marĩa mekĩtwo na maũndũ marĩa mekĩkĩte na ũrĩa Kristo ariũkire, na agĩcoka akĩmera ũhoro ũcio wa Ngai. Nao makĩigua mathecetwo nĩ ũhoro ũcio, makĩigua megwĩka atĩ, makĩrwo merire macoke mabatithio, tondũ ũyũ nĩyo commission ĩrĩa Jesu atũmĩte arutwo ake, akĩmũthiĩ thĩ yothe mũgatũme andũ othe a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia, mũkĩmarutaga maũndũ mau, na akĩmera matuĩke arekio ake, na akĩmera ndakamatiga nginya tena tena. Mũthenya wa Pentecost woka, Petero agĩkĩiyũrwo nĩ roho wa Ngai na akĩhunjia ũhoro ũcio wa Ngai. Na ũndũ ũmwe ũrĩa wahunjirwo mongerereka kanitha wa Kristo, wongererekaga mũthenya o mũthenya, andũ arĩa mathiaga magĩtĩkagia, nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ acio maikaraga marĩ akristiano a hĩndĩ ĩyo, maikaraga me ngwatanĩro, maikaraga makĩganaga indo ciao, makanyũraga mũgate, magathoma kĩrĩkanĩro me hamwe maandĩko ma Ngai, na magacoka ona kũhoya hamwe kũgoca Ngai. Noguo nĩguo watũmire kanitha wa hĩndĩ ĩyo kũre, maihũrĩtwo nĩ wega wa Ngai, mareketi maũndũ mothe. Noguo Ngai arenda gũtũririkana mũthenya wa ũmũthĩ, kanitha wa ũmũthĩ, atĩ nĩ wega gũikaraga twĩ ngwatanĩro tũiguaine, tũreketie maũndũ, tũtegũkua maũndũ, tũtegwĩcirania ũru, tũgĩthiaga tũgĩakagwo o mũthenya nĩ ciugo cia wendo wa Ngai. Na nĩkĩo Paulo egũtũririkania thĩinĩ wa Galatia 5 na mũhari ũcio wa 25, maciaro ma roho mũtheru. Andũ arĩa me thĩinĩ wa roho mũtheru maihũrĩtwo nĩ wendo, nĩ andũ makiragĩrĩria, nĩ andũ marĩ ũtugi, nĩ andũ mendaga gwĩka maũndũ ma wega, nĩ andũ etĩkia, na wĩtĩkio mũingĩ atĩ Ngai ũcio nĩeka maũndũ manene. Na rũcinĩ rwa mũthĩ andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, tũkĩruta na mũtũrĩre wa Jusufu, nĩ atĩ nĩ ũhoro wa gwĩtĩkia kũu Jusufu etĩkĩtie atĩ Ngai ũcio etĩkĩtie nĩ Ngai wĩkaga maũndũ, nĩ Ngai ũgarũraga maũndũ, nĩ Ngai wonekagĩra andũ ake. Ona ithuĩ andũ a Ngai ta kanitha wa Kristo, gwĩtĩkia atĩ Ngai witũ ena hinya wa gũtwĩka maũndũ mega, ena hinya wa gũtũtoranĩria ithuĩ ona kũrĩa tũritũhĩirwo nĩ maũndũ, nake aratwĩra atĩrĩ no mũhaka tũthiĩ kũrĩ we, nĩ ũndũ atĩ ũkani kũrĩ niĩ inyuothe mũkuĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia.
okai inyu mukuwete merigo meritu na nigo muhuruki ona ekome hia manyu matunehete ta meri ya karakore nega matheria taguoya wa ng'ondu endo akwa thiini wa mwathani shaitani ndakenaga ria twi rugendo-ini ruru ni aturehagira maundu maingi magutwagithia kuona riri wa Ngai na tukona ta Ngai atutiganiirie na tukona ta tutarĩ na hinya no Ngai ucio ni Ngai mwihokeku endo akwa thiini wa mwathani rucine muthenya wa umuthi tukiririkana guciarwo kwa roho mutheru na guciarwo gwa kanitha ri mwathani atwira giai na hinya umiririai no njukaga muikare mwihariirie ni undu ni ndiroka no tungata wakwa ndinaguo na ningareha mundu kuringana wira uria naruta wi mwega na wi muru na Ngai agatwira tumucokerere nigetha nake atucokerere nigetha tuikare ta kwenda gwake na agatwira ndagatutiga ori ithuĩ no ithuĩ tukumutiga ni undu wa maundu maria tukorwo tugikuhite maria magiragia tugie ngwatanĩro hamwe na Ngai ucio witu endo akwa thiini wa mwathani rekei tuciarĩre Ngai maciaro maria megutura ni undu niwe ugaturiha na kuringana gwake twi guku thi ona tutakinyite iguru muini wa rwimbo akiuga irathimo no tucionaga na kwihoka Ngai titakwihoka mundu wa guku thi kwihoka Ngai titakwihoka mundu to muno agutiganirie no Ngai ndagagutiganiria Ngai ndagatutiganiria ogwo ataigana gutiganiria Yusufu ona ithuĩ ndagatutiganiria kiria kingituma Ngai atutiganirie ni maundu maria tugukuua maria mangigiria ngwatanĩro itu nake yagirire namo nimo mehia no ni okire nigetha tugie na muoyo na tugie na guokuna no rio kumwitikia no kumwihoka ucio ndakora ni egutura wake rucine wa muthi muthenya wa muthi wa Pentecost kanitha giciarwo ri were uikaraga atia ni uheagwo hinya ni roho mutheru wa Ngai hinya wa roho wa Ngai ni akuheaga hinya wa gutoria maundu maria mokaga thiini wa muturire waku Ngai ucio ni akwiguuragiria togwe eguũrĩirie andu acio mari kuu ni undu ni maikerie meharire magithagathaga ona makiigua miario yaragio ona yaragio na nduga cia kungi makiigua uria kweragwo ni undu ni maiguite mari ngwatanĩro hamwe na Ngai ni metheretie Ngai arotuteithia twitherie tuture twi ngwatanĩro hamwe nake na twiyaure maundu maria mangituma tuhate tukagutonya uthamaki-inĩ wa Ngai tondu Ngai ni aroka na aroka ona rua aguka agagukorwo tari atia ni agatukora wira-ini wake ni agatukora tungata-ini wake kana ni atukahata ni maundu maria tutitikaga uria tukuaga mundu tukona mundu ucio ni anjikire uru wakaga utume ugie na irathimo ni undu wa gukua mundu ucio urekie mundu ucio urekie maundu mau wonaga muturire-ini waku mau magiragia ugie ngwatanĩro hamwe na Ngai na Ngai ucio ni egukuhonia ni egukuhe thayo wa muturire thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ashoka guku thĩ ĩno na ndagoka ta mbere tondu agacoka mũthamaki o aterĩgĩrĩirwo akogania arĩa mamwĩhokete akogania na ti kũhakũra akahakũra nĩ kũgania kũgania botige tutanamba kuheana mihothi itu kuri andu tukwamũkagĩra tafadhali ni ndiganĩirwo ukai nigetha ndimwamũkĩre kuri andu ngwamũkagĩra kanitha kuri andu ngwamũkagĩra kanitha tafadhali agũcokio ngwatanĩro magacokio ngwatanĩro kiumia agũcokio ngwatanĩro magacokio ni mũtungatĩri Venerable Kiumia aria kwamũkĩra nĩ ndĩrenda kwamũkĩra ũmũthĩ kanitha mathani agocwo hamarĩtwa nĩ Esther Wanjiru wa Gaciĩ ndaigaraga Gaciĩ na Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa ndiathomaga Anglican St James River Road no rĩu nĩ ndĩrathamire ndĩna ha Kristo kũrĩa family yakwa ikaraga kanitha nĩ mwakinyamũkĩra
Ucio nĩ wa itũra rĩa Gĩtuamba. Kwa Gĩtuamba nĩ mũgũka kũmwamũkĩra. Mwathani agocwo kanitha. Marĩtwa njĩtagwo Lucy wa Mbui wa Mbũgua. Ndirĩ mũgeni mũno niĩ gũkũ tondũ no kũ ndĩgĩciarĩirwo na ngekĩrwo maũndũ mothe gũkũ. Ndiratũraga itanoka gũkũ ndirakaraga Gĩkũyũ. Ndiathoma Saint Emmanuel. Itagwo Saint nĩ Emmanuel. No, itagwo ACK Saint Max Kid Pharmaco. Yeah. Nĩkuo ndathoma itanoka gũkũ. No ndikĩrĩ mũgeni nĩ njikarangĩte. Nĩ mwanyamũkĩra. Ucio nĩ wa itũra rĩa Kagondo. Kagondo nĩ mũkĩmwamũkĩra. Turiai maru haha tũhoe. Agũcokia gĩathĩ nĩ mũgacokio kiumia to kwĩna gĩathĩ. Rekei tũhoe. Amũkĩra ndungata ici ciaku iria Mwathani ikoretwo igũthoma na ithuĩ kahinda karaihu. No Mwathani rĩu nĩ maiguĩte nĩ megwĩturanĩra nĩgetha mamũkĩrwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Na to nĩ ndungata hamwe na ithuĩ kanitha-inĩ witũ wa Anglican. Twamwamũkĩra Ngai na twahoya atĩ maigua atĩ haha nĩ hagĩrĩire thĩinĩ wa ũtungata. O tũrĩa makoretwo magĩtungata makanitha mau mangĩ makoretwo magĩtungata. Wĩtĩkĩre marehe iheo ciao Mwathani thĩinĩ wa ũtungata wa kanitha ũyũ. Ningĩ makĩnyitanagĩra na matũũra-inĩ mao marĩa Ngai ũmahete. Matikanagũtare Mwathani kana gũcoka na thutha. No maigue nĩ mekũnyitana hamwe na andũ arĩa angĩ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ndakwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Wega no tũthiĩte wega, rekei tũheo rwĩmbo tũrũgame ithuothe twĩkĩre hinya na nĩgetha tũhothe. Rwĩmbo namba 460 magana mana ma 60. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watigĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra na ũtani mũingĩ kumona ũgociro gũcokerera baba kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera Joshua Ngai mbara yaneneha riũa nĩrĩrũgame o aurĩrĩ nyambe ndĩtoranĩrie kũrĩ thũ ciakwa kumona ũgociro gũcokerera baba kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera aikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi nao Shadiraka magĩtwo mwaki-inĩ mamarutire kuona ũtani mũingĩ kumona ũgociro gũcokerera baba kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa ona igũrũ nowe Mwathani ndeithagia mũthenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ kumona ũgociro gũcokerera baba kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera Joshua Ngai mbara yaneneha riũa nĩrĩrũgame o aurĩrĩ nyambe ndĩtoranĩrie kũrĩ thũ ciakwa kumona ũgociro gũcokerera baba kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ
mwathani nĩ ũndũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku. Nĩ tũrĩte tũrutĩte kiugo gĩaku, tũtigokage nyũmba yaku moko matheri. Thank you Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa ndungata ciaku gwathĩkĩra kiugo gĩaku. Ona rĩu nĩ wega mwathani nĩ ũndũ nĩ watũiga magũrũ-inĩ maku na wahũthĩra ĩria ndini Ngai ithe witũ mwerũhĩirie hinya. Atĩ Ngai ithe witũ nĩ ũhoro wa kuohanĩra, mũndũ wothe wohanĩire Ngai ithe witũ ndarĩ na muku. Gĩtũteithie rĩu tũkiuma nyũmba yaku kwaga muku, na nĩgetha ũthiĩ ũtũtheremie mawĩra-inĩ maitũ Ngai, na nĩgetha tuonage cia gũgũtegera. Na rĩu mũhothi ũyũ Ngai ithe witũ nĩ indo ciaku njega ciarehwo nyũmba-inĩ waku nĩ ũndũ wa ona kwenda ngoro ciao mwathani. Rĩu kĩmarathimĩre mawĩra mao magĩthiĩ mũthenya o mũthenya, nĩgetha monage cia gũtungata wĩra waku. Igĩthiĩ wĩra-inĩ waku twahoya ithetherio nĩwe Ngai ithe witũ, o ta ũrĩa ona ithuĩ gũtuĩka wa gũtũtheria ngoro citũ na gũtũmenyerera. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mwathani witũ Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Gathai Ngai andũ aya inyuĩ thĩ na araika, nĩwe mwega nĩagathwo ithe mũriũ ona roho. Amen. Turie venerable oke atũrĩkĩrie. Tũhoe. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, ũrokumio, ũroĩkĩrĩrwo, ũrotũũra wonagwo ũkaru waku. We nĩwe Ngai witũ ũrĩa wĩkaga maũndũ manene ma kũgegania. Nĩwe ũĩ o ũmwe witũ Ngai, na bata wake nĩ ũmenyaga. Nĩ wĩtĩkĩrire tũke thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku, na nowe ũgũtwĩtĩte, atũririkania atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũũka nĩgetha tũkwĩre nĩ wega, ona ũcoke ũtũhe hinya mwerũ, nĩ ũndũ rũgendo rũrĩa rwĩ mbere witũ nĩ rũnene. Nĩ warĩtie Ngai ithe witũ na njĩra itiganĩte, nyĩmbo-inĩ, mathaithana-inĩ, ona ningĩ Ngai ithe witũ mathomo tũthomeirwo ma goro mũno, na kiugo gĩaku Ngai ithe witũ kĩrĩa gatũrũrũnga maũndũ macio mothe, yatũririkania tũgĩka maya mothe twĩkaga na tũgĩgweterera na gũtungata, tũkoragwo tũtarĩ na ngoro cia kũng'ong'ora, ngoro ikuĩte muku, na tondũ maũndũ ma gũtũma tũigue muku tarĩ ũndũ mwega mekuo. Ngai twagũthaitha we ũĩ ũhinyaru wa ngoro citũ, ũtũrũĩrĩre mbara icio. Arĩa mwathani witũ matũiguithagia ũru, ũmateithie Baba nĩgetha onao marekie maũndũ macio matwĩkaga magatũma tũigue ũru. Wokire nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo mũno, na mũndũ wĩna muoyo ũcio akoragwo mũkenu, netĩkĩrĩte andũ othe atĩ nĩ aku. Mwathani tũteithie tũgĩe na ũgarũrũku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na interactions citũ mũndũ na ũrĩa ũngĩ, mĩciĩ-inĩ, matũũra-inĩ, ona mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga, ona ningĩ kanitha-inĩ ũyũ waku. Na tondũ nĩ nyũmba ũratũteithirie gwaka Ngai ithe witũ, na ĩkĩamũrwo nĩgetha tuoka gũgũthaitha ũgatũiguaga na ũgatũhingĩria. Mwathani tũthare, reke o ũmwe witũ athiĩ na mbere agĩcũranagia nĩ atĩa wega, nĩ kũiga muku kana nĩ kũgĩa na Yesu ũrĩa we mwene onekirwo maũndũ moru mũno, oigire thayũ noguo atũtigĩra. Mwathani tũteithie mũno tũtuĩke akui na aheani a thayũ ũrĩa wĩkĩraga thĩinĩ witũ. Tũtware Ngai ithe witũ njĩra-inĩ citũ ciothe ũtũtongoretie. Mũraika waku Mwathani arothi agĩtũrũagĩrĩra na agĩtũhĩtagĩrĩria tũtikore njĩra, nĩgetha ona rĩrĩa matukũ maitũ magathira Mwathani, toguo andũ aitũ amwe mathirĩte, ũgatũkora tũrĩ o njĩra-inĩ ĩyo, ũtũtũnge ũtũtware gĩkeno-inĩ gĩaku. Mwathani rathima ndungata ciaku iria ciatũtungatĩra kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ithe witũ,
nĩ ũndũ nĩ twakuona na nĩ twakũigua Mwathani, na riri waku nĩ wonekana. Ngai ithe witũ reke kĩgongona gĩtũre gĩtwaragĩria, na o mũndũ agekaga kũringana na mataro ma kĩgongona, getha tũkiuma haha Mwathani tũgathiaga tũrĩ kĩrathimo mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ona rĩrĩa tũgũthiĩ gũkora matanahota gũka Mwathani mone ngũrani na merirĩrie na rĩkorwo nĩ megũkĩte nyũmba yaku. Kĩmateithie Mwathani Ngai ithe witũ arĩa mena kĩeha na maithori nĩ ũndũ wa mĩrimũ na ikuũ iria imakorete. Jehova, omahe gũgweterera na ũmanyihanyihĩrie ruo rwa gũtarania Mwathani. Kwĩ imwe ciahota gũka nĩ ũndũ nĩ kũrĩ andũ maparticipatĩte, rĩngĩ tũkona ndagĩtarĩ ta maratanaruta wĩra wao wega, rĩngĩ tũkona ta ndawa tũraheirwo iria itarĩ cio, rĩngĩ Mwathani tũgakĩona o ta kwĩ mũndũ ũrakungĩtie ũru wake agatũma mũndũ ateng'ere gĩkuũ-inĩ. Mwathani itũmi iria ciũkaga na igatũkora we ona nduonaga nĩcio, tondũ nĩ woigire no mũhaka tũrĩkuaga, no gũkena nĩ arĩa marĩkuaga me thĩinĩ wa Mwathani. Mwathani horeria andũ acio othe maracakaya, ona arĩa Mwathani witũ mena mawĩra megũthiĩ kũruta thutha ũyũ, gũthiĩ gũcakaya na andũ acio, ona mĩcemanio ĩthiagwo thutha wa gĩthomo kũndũ na kũndũ. Ngai ithe witũ tũrothiĩ twĩtigĩrĩte na tũkehoka rĩĩtwa rĩaku. Nĩ twahoya ũguo tũkĩmenyaga wĩra wĩ mbere itũ Mwathani ũrĩa tũgũthiĩ tũkĩrutaga, na nĩ witũ na nĩ mwega. Tuonete Ngai ithe witũ wetĩkĩra gũtũhũthĩra, maũndũ manene nĩ mekĩkaga, toguo twĩna nyũmba ĩno ya goro mũno. Tũgakena Mwathani witũ mũthenya ũmwe wa mĩthenya ĩtarĩ kũraya, tũkĩona atĩ tũragera kambũro-inĩ gũkũ nja Mwathani, na tũkĩona atĩ tũtirathĩnio nĩ wagi wa thitima tondũ twĩna solar. Tũkĩona Mwathani witũ tũtirahũrwo nĩ rũhuho rumire o kũ na kũ tondũ twĩna rũirigo rwega. Mwathani tũteithie Ngai ithe witũ, na ũrathime mawĩra marĩa tũrutaga, na ũreke tuonage umithio Ngai ithe witũ, nĩgetha tũkarehaga indo imwe ciacio ũtungata-inĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩega mũno mũciĩ wakĩtwo kĩrĩma igũrũ. Rathima arĩa othe mokĩte Ngai ithe witũ na kwenda gwĩtananĩria na ithuĩ, nĩ ũndũ nĩ ũmetĩire ũtungata mwena ũyũ. Jehova, ũmarathimage na monage gĩtũmi gĩa gũka na gũtuĩka St. Andrews ndenderũ. Ũguo nĩguo twakũhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ roikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Yesu Kristo Mwathani witũ, kĩo kĩrathimo kĩa Ngai ũcio ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Mũriũ Jesũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ na arĩa othe mwĩtainwo nao kuma rĩu o nginyagia tene na tene. Mwathani nĩ anjereire irathimo nyingĩ, ndĩhoya kiugo gĩake, muoyo wakwa wothe. Kĩrekei tũgĩthiĩ tũkende na tũgatungatĩre Mwathani, tũkonana Sunday. Thank you. Mũrathima mũroge na kiumia kĩega. Tũheo rwĩmbo rwa kuuma mana ma 74 474. Mwathani wakwa nĩ Ebeneza, Mwathani wakwa nĩ Ebeneza, ũguo nĩ kuga ũkinyĩte, tinya kana ũhoti wakwa, nĩ mwathi wakwa ũkinyithĩtie, korwo nĩ hinya wakwa mwene, ingĩkinya ũkinyĩte, hĩndĩ Mwathani wĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩraiga nĩwe hinya wakwa, ikũrũko-inĩ ndanaikũrũka, korwo nĩ irĩma ndanaca, mathĩna maingĩ ndanomĩrĩria,
mathĩna moka ndũgetigĩre ĩra Mwathani nĩebeneza na ndarĩ hĩndĩ arerwo nĩ hinya wakwa mwene ingĩkinya ukinyĩte ĩndĩ Mwathani wĩebeneza nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa mũrũ na mwarĩ taririkana mathĩna moka ndũgetigĩre ĩra Mwathani wĩebeneza na ndarĩ hĩndĩ ataga gũteithia korwo nĩ hinya wakwa mwene ingĩkinya ukinyĩte ĩndĩ Mwathani wĩebeneza nĩkĩo ndĩra